na kwajia kwiyethera irio kundu kungi. In dry times like now, you find elephants moving from the Samburu ecosystem, the lowland, the lower ecosystems, the Meru National Park. They try to get to the mountain ecosystem, and it's known that the elephants will always use the traditional routes. Thabari ici cia nyamu kaingĩ nĩ icũngagĩrĩria hathara kũrĩ indo cia mĩgũnda ona tharĩkĩra kũrĩ andũ na gwata mahiũ, na nĩguo kũnyihia hathara ici rũhonge rwa Mount Kenya Trust ũnyitanĩire na rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka na rwa kũramata mĩtitũ nĩ iturĩte kĩhingo gĩa gwĩtĩkĩria njogu mũtitũ-inĩ wa Meru na Rũĩrĩ gũcieherania na ũgwati wa rũgiri rwa thitima na gũcierekeria njĩra ĩmwe rĩrĩa kwagĩa na thama. For a long time, there has been a lot of human-wildlife conflict, and this fence has really assisted to reduce this human-wildlife conflict. And one of the major projects that Mount Kenya Trust has worked with the Kenya Wildlife Service and Kenya Forest Service is to put up a one-way gate. Hingo ici cigathĩkĩtwo na ũtaramu wa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciaruta wĩra kĩhinyio. The one-way gate is meant for the elephant movement freely into the national reserve and the forest reserve as well. And the mechanism behind it is that it is solar powered. Back at the, you can look at that box there, is solar powered. Then we got an emotion sensor here, which has been put to detect the elephant at about 20 meters from the gate. And then when the elephant comes 20 meters at the gate will widely open. Ciumia cigana ũna hĩtũku nĩ gũkoretwo na thama ya njogu iria kaingĩ ikoragwo hatĩka-inĩ ya kũhobanĩrio nĩ agwĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Insurance nita uria andu megitagira mutino ni hari ya kwigitira mutino na maundu maria mokaga mangikorwo makurituhire muno kimbeca ukahuthia mwira ugate police document yo no heo insurance cover no wagereire guthie uthingate ni value iri kurathi kurihira insurance. Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1.6 hura namba na wi haha nigetha igwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi waikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi. Edanagai inyue ene o tauria Jehova amwendete. Ndukanae kumakane kuona tohetekirwo ni andu muno. Ngai angiuga Bautan wane yo gikorwo tongoretie. Unabii wa Jesu ni wa gutoria gikuo na gutoria mathina na gutoria ruo. Thabatũ nĩ ya tariki 19 wa 6 mwaka ũyũ nĩ tũnyitanĩre na kĩbindi kĩa Rurumuka twamũkĩra irathimo hamwe. Jehova Ngai wa Isiraeli rĩ nĩ gũtũrathima atũrathimaga na kĩo kĩrathimo gĩake rĩ nĩ gũtongia gĩtongagia. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati atũhe kiugo kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Kwaderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. How do you keep
keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Karibu sana ukaguonie taine sitting area igana kiharo taruana ni holding area ya kwere mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite wona wardrobe uria cigana uria uribangaga nguo ciaku